Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 3:16 amu tondu wa uria Ngai endire andu a guku thi ni aheanire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mundu o wothe umwitikitie ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene. Gatagati-ini ka maundu maria turi thiini wamo na gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai, rekei tutige kuigirirwo matuhuhu, rekei tutige gukuithio maundu matari na kiguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gukuithio maundu matari na kiene, tondu na wira uyu naguo no uratunogia. Rekei twitikie Ngai. Na nikio Bishop John Githire turirikane ni tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki. Maya maguru maitu manarangiriria andu aingi, rurimi rwitu rwanahurunja andu aingi, moko maitu manaharagania andu aingi, no ni ngatho ni tondu ni twahunduka moko-ini maku. Thank you Lord, thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku Ngai. Ni uri hinya muingi na ni uri hoti. Thank you Lord. Ni uri torania munene we Ngai wa iguru, we utacenjagia na utagarurukaga, ni twakwenyihiria muno. Thank you Lord. hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatia utugi waku Ngai, ndatia wagiriru waku Ngai, ndakugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai, ndakunengera kigongona giki, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo iria waririe kuhitukira kanua ka Malaki, ukimiringithania na thavuni uria uthambagia nguo. Jehova ni ndagutia kuma geti-ini, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutirwo kigongona giki, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, ndoka kinyume na maũndũ mabagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kigongona-inĩ giki gia Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndaunanga magongona mothe maragwitira kesha ya mahoya. Turekera ni tondu wi muthingu, ni twahera muriithi mwega Jesu kigongona githeru. We muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, thie na mbere na gututhaithanirira, thie na mbere na gutuhoera, ni tondu ni tuherete, ni tuherete mehia mawaganu uyu, ni tuherete mehia mawaganu uyu wa guita thakame bururi-ini, ni tuherete wehia wa uragani, ni tuherete wehia wa umaraya, ni tuherete wehia wa mithemba yothe. Tuigane twahera we Ngai wa iguru, tutikuna mathani maku 10 ringi, ritwa riaku rirotugira. Kanitha-ini witu wa Theophilus Church Githurai 44 tukihoera bururi na gwithaithanirira hari Mwathani o hamwe na kwigwatira irathimo. Hallelujah. Ngwenda kuhoya na atumia na athuri aria makoretwo mari hiko-ini na matiri ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Ni muthenya wa Friday tariki 15 mweri uyu wa mugwanja, kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44, stage near sokoni opposite Lister Supermarket. Nitwa kunyita ugeni. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wanakeria bara wanaro andu igani wega aiai ni wega Ngai wakwa ikuria wanaduta na kuria wanakeria bara wanaro andu igani wega imaiketho ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega Ĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩ mũheani tirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakeria bara wanaro andũ igani wega Wagai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shiloh gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44 nĩ tũgakorwo kuo na kesha ya mathaithana tũgĩthaitha Ngai atũririkane atũrũĩrĩre aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ na andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao nĩngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ onie bũrũri wao
onao ndimaririkane ni ugoka tuthaithe Ngai twi hamwe tumuhoya turirikane aturwirire na atuhithe ni muthenya wa Friday no yukite kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thinacara cia rucini thiini wa Theophilus Church 44 haria sokoni turiganitie na Naiva Supermarket area irokirio riu ya 44. Karibu sana na Ngai witu agwike maundu mega kana Lista Supermarket area ya tene tungethaniire nao kana kwina Akon petrol station twi hakuhe na Akon petrol station. We karibu sana muthenya wa Friday no yukite thiini wa kesha ya mathaithana na thiini wa kesha yo ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Necho Waguria ni gakorwo ni tugakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thiini wa Theophilus Churches na no tugakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanite makanitha maria mangi ni ugoka Friday no kuria Theophilus Church 44 ndukanatire no ririkane ni tugakorwo na Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni ugoka muthenya ucio urierire Jeremiah thiini wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2 akoiga we niwe Ngai uria wikaga maundu Ngai uria tuaga maundu Ngai uria hingagia maundu ni ugoka tuthaithie Ngai uria tuaga maundu Ngai uria hingagia maundu Ngai uria wikaga maundu ugoka na murata wetireire gucemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gukorwo kwa Ngai na ni njui ni ageka maundu manene ni tugakorwo na timu itu yothe ya Theophilus TV ni magakorwo ku nigetha tunyitanirire tugithaitha Ngai na tukigoca Ngai uririkane ni Friday ino kuria Theophilus Church 44 ndukanatire. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina hinya wa Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenya ni Ngai uhotithitie gukorwo ndiho na ni Ngai umenyereire ngaigua kunyiha na gwathikira Jesu witu na ngaigua kunyiha na kunenehia Ngai uyu ni tondu we ndacenjagia ona ndagarurukaga. Mwathani arotuiguirira tha Ngai akuiguirire tha Ngai anjiguirire tha no tugi wa Ngai witu unginyirire nawe ugukinyirire. Njitagwo Bishop John Githiri na twiho hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini uyu twetikirio ni Ngai ndagika-ini no na ithaa riri Ngai gukorwo atoranite hamwe na ithui na Ngai gukorwo atumenyereire na Ngai gukorwo atwitikiria gukorwo tugitungata hamwe nani tugitungata hamwe nawe tukorwo tugitwarana hamwe na wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We karibu sana uri kuri uri aria mari mabũrũri ma nanja aria mari bũrũri-ini wa Kenya aria mari mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai witu okuria turanyitikana Ngai witu amurathime na mwike wega ni tondu ni tuguthoma thiini wa kuguririo na ni tuguthi na mbere na kuguririo itu. Ni ngwenda twambe tugie na mahoya na nigetha tuurie rutha kwi Ngai nigetha tuurie rutha kwi mwene hinya tuurie rutha kwi mwene uhoti nigetha tuingire thiini wa kuguririo ithathatu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Twakwambararia muno na twehitha hariwe ni tondu we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu.
ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũtairaga ngoro nĩ ithuĩ, na we nĩwe ũtairagio ngoro nĩ niĩ. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩire ngoro nĩ mũndũ, andũ aku no mairio ngoro nĩ andũ arĩa angĩ, no we ndũnogagio nĩ ithuĩ. Nĩkĩo ndakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ, nĩ tondũ ndũnogetio nĩ niĩ, na ndũnogetio nĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku ũtũhete. Tũrakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũrakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku, tũgakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai ũrĩa ũhotanaga, na Ngai ũrĩa ũtũũraga atoranĩtie. Ndagĩtheria na ndakĩamũra, ndetĩkia haha nĩho tũkwarĩria mũgambo waku, na haha nĩho tũkũiguĩra mũgambo waku, na nĩ tũgwathĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na watũruta nĩ tũkũrutĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru, nĩ wega nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ, na ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ti-itherũ ndũtũtiganĩirie, ti-itherũ ndũtũtigĩte ta ciana cia ngoriai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio wa maũndũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thamaka meciria-inĩ maitũ, thamaka ngoro-inĩ citũ, na ũthamake nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tũgĩgũtungata hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ. Wambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, nĩgetha tũkũgoce na tũgũkumie. Ũrĩa ũgũtũgũthũkĩra nĩ tũkũigua, watwarĩria na mĩheho no tũkũigua. Tũgũikara twetereire kũigua ũrutani ũrĩa ũkũrutana kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, na tũgũikara twetereire kuma kũrĩ we. Njĩra ĩrĩa ũgũtwarĩria nayo no tũgũgwathĩkĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, othe me moko-inĩ maku. We ũrĩithagia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, we ũtungataga andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, we ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Tũhotanĩre we mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki, na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
arutwo maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ muno. Nĩ tũthiĩte wega ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ agũteithĩtie. Nĩ menyete through gũthomithio nĩ Roho Mũtheru, nawe nĩ ũmenyete, na gũtirĩ mũndũ ũtarateithĩka. Ona nĩ no ndĩrateithĩka, nawe nĩ ũrateithĩka, na hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngwĩraga haha haitũ hatirĩ mũnene, ithuothe tũnyihaga nĩgetha tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũnyihaga nĩgetha tũrutwo nĩ Ngai, tondũ hangĩgĩa mũndũ mũnene, maandĩko moigaga Jesũ erire arutwo ake mwenda gũtuĩka anene mwĩnyihiei mwathĩke, na nĩgetha mũtungatĩre andũ othe nĩguo mũkona muoyo, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ũtũrĩte atĩa na ũikarĩte atĩa thikũ icio igĩthirĩte? Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Mwathani, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Nĩ gũgũkorwo na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa matarataũkwo. Na andũ nĩ monaga tarĩ o itherũ, tarĩ o ithako, tarĩ o kwĩyugithia, no gũka kwa Mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa arĩa matamũĩ. Hitho iria ihithĩtwo cia ũthamaki wa Ngai itirahithũrĩrio andũ arĩa matoimĩranĩtie ngoro na Ngai, irahithũrĩrio andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Nĩ tũrathomire ũhoro wa itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, o handũ hangĩ tũrakĩrĩo nawe, na ngwĩciria no ũgũkĩririkana na ũgakĩigua na ũgagĩtaũkwo na ũkamenya Ngai ndendaga itherũ wĩra-inĩ wake. Ngai witũ ndacindanagwo nake. Andũ manaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ wĩra wa Ngai, andũ manaingĩra macindano-inĩ, no tũraiguire angĩ matongoragio nĩ itherũ, na nĩ itherũ rĩrĩa Ngai atakoragwo thĩinĩ warĩo. Na no maandĩko tũrathomire nawe, na ngwĩciria nĩ ũraririkana. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6, na ngĩkwĩra wona twacokereria nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na ngwendaga twambe tũguũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ĩrĩ reference ya Kũguũrĩrio 6, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ twathomire ũhoro wa mbarathi itiganĩte, na tũgĩthoma ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Twathomire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6, na nĩ njũĩ nĩ ũrataũkwo na nĩ ũranyita, hau nĩho tũrĩ, na tũgĩthoma ũhoro wa mbarathi ciĩna marangi matiganĩte. Na nĩ ngũhutia o hanini mũno nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe, na nĩ tũgũkorwo twetereire tu gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũgeterere kuma kũrĩ niĩ na niĩ nĩ gweterera njetereire kuma kũrĩ Roho wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manegũtha gĩthũri makona nĩ ũgĩ mũno na maandĩko, nĩ kũrĩ andũ manegũtha gĩthũri makona nĩ ũgĩ mũno na gũthoma na gũthomithia, no ithuĩ twetagĩrĩra kũrutwo nĩ Roho wa Ngai, twetagĩrĩra gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ rĩrĩa niĩ ngeyona ndĩ mũndũ kũrĩ, ngakorwo ndĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩrĩa nawe ũkeyona wĩ kĩndũ harĩ, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ũguo tũkagĩa na ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai, na tũkagĩa na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Tũthomire rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na twaigua ũũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai nĩ mwega. Twaigua atĩ andũ arĩa ei, Bwana asifiwe sana, andũ arĩa etĩi
Ngai ndamatambũrũkagĩria maitho make, Ngai ndamaroraga na maitho make. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwĩtĩi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, menya kĩgongona kĩu gĩtiroragwo hĩndĩ ĩyo ũrũgamĩte hau, gĩtiroragwo na maitho ma Ngai. Ũguo na no ũgerithĩrie kanitha wa Ngai thĩna-inĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩtĩi ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na maitho ma Ngai matikũrorete na matirorete kĩgongona. Ũndũ ũcio nĩ watinda ũneneheire ngoro yakwa mũno, na ndatinda ngĩgoca Ngai ndera Ngai ndikwenda mwĩtĩo wĩra-inĩ waku, ona maũndũ-inĩ o mothe ndĩreka ndera Ngai ndeithia, tondũ angĩkorwo mũndũ mwĩĩ ndũmũtambũrũkagĩria maitho maku, angĩkorwo mũndũ mwĩtĩi ndũmũroraga na maitho maku, ndaigua kũnyiha mũno na kwambararia Ngai mũno. Ona ithuĩ rekei tũtige mwĩtĩo nĩgetha maitho ma Ngai matũrore. Ũguo nĩ ta kuuga mũndũ mwĩtĩi, nĩ tũthomire maũndũ maingĩ, twathoma nginya na ũhoro wa mũndũ mũmaramari, na twathoma ũhoro wa andũ arĩa meĩkagĩrĩra, twaigua atĩ mĩmero yao ĩkoragwo ĩhana karakara, ĩkoragwo ĩhana gĩceng'u. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Arĩa tuma nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndona ariũ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na tũtigakuage ciugo ciothe oro ũguo for granted. Tũrekage tũgatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na wega wa Ngai ũgatũigana na ũgatũiyũrĩrĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na mũgambo ũrĩa Ngai egũtwarĩirie naguo kĩroko nĩ mũgambo wĩ hinya mũno, tondũ ciugo icio nĩ ciatinda ikĩringa mũtwe wakwa, na ciatinda igĩcokerwo mũtwe wakwa ndagĩka na ithano. Ũndũ ũrĩa ũkũmakagia nĩ atĩ ũngĩtĩĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ritho rĩa Ngai rĩtiroraga kĩgongona ũguo. Ũngĩtĩĩra mawĩra-inĩ maku mũndũ mwĩĩ, Ngai ndamũtambũrũkagĩria maitho make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ amũrathime na tũhote kwĩnyihĩria Ngai, na tũhote kwaga mwĩtĩo thĩinĩ witũ, na gũthengia mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ waga gũthengia mwĩtĩo arĩ we, wathengio mwĩtĩo nĩ Ngai, nĩ gũkũnina akũninaga. Na mũthĩni mwĩtĩi ngwĩraga atĩrĩ Ngai arigagwo ekũmũnina kĩ? Rĩu we handũ ha kũninwo nĩ gũthengio thengagio orodha-inĩ ya Ngai, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ manetĩĩa na wabici iria mahetwo cio tungata, na andũ aingĩ nĩ manetĩĩa na iheo iria mahetwo cio tungata. Ona niĩ kwaya gũkorwo ndanetĩĩa na kĩheo kĩrĩa Ngai ahete, na ngĩkorwo ndirĩ mũhe kĩheo, no nyende Ngai yahe. Na ndiũĩ kana we wĩ mũhe kĩheo, nĩ ũkwendwo ũmenye kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tarĩ mũndũ gwĩtwo Tabitha kana Dorokasi, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, kĩheo gĩake kĩarĩ moko-inĩ make, na kĩheo gĩake rĩ kĩarĩ kĩhũthũ mũno, na no kĩirwo nĩ andũ arĩa atongu na andũ arĩa me hinya. No maitho-inĩ ma Ngai rĩ, kĩheo kĩu kĩarĩ kĩa magegania mũno, tondũ ahetwo kĩheo gĩa gũtumĩra athuri akũrũ, atumia akũrũ, ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, athuri angoriai, maburana. Ũkona atĩrĩrĩ, kĩheo kĩa mĩkuha ĩrĩ tu kana kurothi, ndiũĩ mahũthagĩra kĩ hĩndĩ ĩyo, kana mahũthagĩra kurothi. Kurothi ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Closet kana ndiũĩ, ta ndirikaniai andũ a Ngai. Kurothi mũciĩtaga atĩa na gĩthũngũ? Ici ciĩtagwo closet. Kana closet icio rĩ nacio nĩ ndambia kũgweta haha mbere ya andũ athomu. Mwathani arogocwo. Ta tũririkaniai kurothi ciĩtagwo atĩa nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kĩheo kĩrĩa ahetwo rĩ nĩ gĩa gũtumĩra andũ acio maburana. Ona mĩkuha tũtarangĩririkana ũrĩa yetagwo na gĩthũngũ, mĩkuha ĩrĩa yakoragwo ĩ mĩraihu yatumaga maburana. No ngĩonire nyina wa ng'ani ũcio wa hau hanyu, crochet, no ndikũhĩtĩtie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mũtumĩre ũcio wa maburana rĩ, nĩ kũrĩ atumia maceraga kwanyu rũcinĩ tene na kĩburana gĩkũrũ, ekũhe mamu wanyu ũhoro matamaiyũrĩte gũkũ, na atumire na njuku na mũhahe. Ngwĩciria nĩkĩo andũ matunyirwo kĩheo kĩu, tondũ kĩarĩ kĩa Dorokasi na kĩarĩ gĩa gũteithia andũ a Ngai. No andũ aingĩ matumaga maburana macio marĩ ma njuku, kaingĩra namo kũu. Kĩu kĩarĩ kĩheo kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Dorokasi. No kĩarĩ kĩheo kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩa iria ciragwo mũno na inyararagwo mũno. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ makĩrĩmaga mena iheo
na matire niguo ona muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga aingĩ moigaga nĩ agima no ti agima. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩciria ndĩ mwĩte nĩ Ngai no ngakorwo ndirĩ mwĩte, gwĩciria ndĩ mũthure nĩ Ngai no ngakorwo ndirĩ mwamũre. Na mũndũ ũtarĩ mwamũre nĩ Ngai nĩ amenyekaga, tondũ andũ aingĩ arĩa metĩtwo nĩ Ngai na ruo rwa mũtharaba nĩ marĩ ngoro ya kũnyiha, na nĩ marĩ ngoro ya gũthikĩrĩria, na nĩ marĩ ngoro ya gũtĩana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No mũndũ wa gũkobia ta andũ aya kũrũthi nĩ kanua gatheri. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Ũguo nĩ tũkwenda tũmenye ũhoro wa iheo, ũmenye we ĩweri ũhetwo wĩra ũrĩkũ, ũhetwo kĩheo kĩrĩkũ wĩra-inĩ ũyũ. Na tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ ihinda inene rĩ, ihinda rĩa mĩaka 2-3 rĩ, ona kana ke PP1 rĩ, githĩ gatikĩmenyete kwandĩka no ngorwo nĩ tweci tũtheri. Tatũrĩa Njũgũna witũ no tuoĩ kwandĩka na no tuinire kwandĩka thukuru no mũthĩ. Eragwo nĩ mwarimũ nĩ mwega nĩ mwathĩki no ndarĩ kĩndũ anyitaga, andĩkaga tweci tũtheri akainũka. Bwana asifiwe sana. No nginya ũkorwo harĩ kaũndũ ũĩ na harĩ kaũndũ ũmenyete. Mũndũ gwĩtwo Dorcas na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo Tabitha, na ũhoro ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9 kwanjĩrĩria 45-46 kũrĩkia ĩyo yothe, wathoma nĩ ũkũigua. Nĩguo watũmire mũndũ gwĩtwo Tabitha kana Dorcas rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo ariũkio nĩ Ngai. Na ariũkio nĩ Ngai, ariũkirio nĩ tondũ kũrũthi icio ciake nĩ acirutithĩtie wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Maburana macio make makũrũ, mauthi macio make ahũthagĩra, itoĩ kana nĩ ma ng'ondu kana nĩ ma kotoni, o mauthi marĩa ahũthagĩra nĩmo matũmire mũtumia ũcio aririkanwo nĩ tondũ wa kĩheo kĩa wĩra wa moko make. Ithuĩ rĩ, no tũririkanwo nĩ Ngai tũkona muoyo wa tene na tene, ariũ na ithe witũ. Ithuĩ no tũkue tũkĩage kũriũka, no nĩ tũkariũka iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ona twariũka iriũkĩro-inĩ rĩa cira rĩ, nĩ tũgatorania cira-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩheo gĩaku kĩrĩa ũhetwo rĩ, nĩ gĩa kuonjorithia ũru kana nĩ gĩa kuonjorithia wega, nĩ gĩa kuonjorithia irumi kana nĩ gĩa kuonjorithia ũtungata wa Ngai. Kĩheo gĩaku kĩrĩa ũhetwo nĩ kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩ, hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa kũguũrĩrio rĩ, Johana ahetwo kĩheo kĩa Roho Mũtheru, na nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru gĩtonekaga tarĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru, wonekaga tarĩ ũrutani, tarĩ ũguũrio, no nĩ Roho Mũtheru warĩ thĩinĩ wake. Johana oyagwo nĩ Roho Mũtheru guo kĩndayaya, akamũruta rebo-inĩ ĩno akamũtwara rebo-inĩ ĩno, akamũturuta haha akamũtwara haha, na atwaranagwo nake nĩ Roho Mũtheru, na agatigĩrĩra nĩ arutwo na nĩ athomithio na nĩ amenya na nĩ anyita. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩ, ndiũĩ kana tũrĩ arutĩku kana no kũrutwo tũrarutwo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩmenya na twĩtaũkwo, na nĩgetha ũmenye we kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa kwaria mũno, nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa kwaria ũru, nĩ kũrĩ mahetwo kĩheo gĩa iheo itiganĩte. We nĩ ũĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. No hetwo kĩheo gĩkĩ rĩ, wĩrirwo ndũgetĩye, tondũ watuĩka mũndũ mwĩĩ, maitho ma Ngai ona matikũroraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete kũguũrĩrio 6 na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ twakinyire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, na tũtanaingĩra hau rĩ, na nĩ twathomire ũhoro kamũra-inĩ ga 6. Nĩ twathomire ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe. Nĩ waririkana, ndenda gũkũririkania icio 4 imwe, ũkoiga atĩrĩ, kĩbaba kĩa ngano kiumage ciringi, na ibaba 3 cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi. Na rĩrĩ, maguta na ndibei rĩ, ndũgaciĩhie. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩgũtarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ,
maguta na ndibei ndũgaciĩhie. Ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke ndibei ndĩkehio? Nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke maguta matikehio? Ũririkane maguta nĩ kwamũra mamũraga, maguta nĩ gũtheria matheragia. Ũririkane ithenya-inĩ rĩa ndibei ya mĩthabibũ nĩ thakame yarũgamire ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ũguo rĩ, mũndũ thambĩtio na thakame ĩno rĩ ndakehio. Mũndũ wamũrĩtwo na maguta meruo na maguta ma kwamũra mũndũ meruo rĩ ndakehio. Igũrũ rĩkoiga rĩtigĩrie indo icio. No ũndũ ũyũ woka wĩhithĩte mũno, ũtangĩũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. No tondũ ũrĩa ũguũrĩirio ũhoro ũyũ nĩ Jesu Kristo, na ũguũrio ũyũ maandĩko moigaga anengereirio nĩ Ngai, nake akĩũnengera mũndũ ũgwĩtwo Johana kũgerera moko-inĩ ma mũraika. Mũraika ũcio nĩwe woire Johana akĩmũceria, na gũkũ guothe nĩ araika maramũceria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ mothe. Rĩu tondũ nĩ twanyitire ũhoro ũcio wa maguta na ndibei twakinyĩtie hau. Ndikana nĩ waririkana wega, hau nĩho twakinyĩtie ithoma rĩa kũguũrĩrio 6. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na niĩ nĩ ngũguũrĩtie ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 1. Bwana asifiwe sana. Ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 1, na ngwenda twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 6. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre thĩinĩ wa Zekaria nĩ 10:88 namba cia hau kĩanda. 10:88 namba cia hau kĩanda. Zekaria 1 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 6. Tũtikwambĩrĩria yothe, no ona ũngĩambĩrĩria yothe ũngĩhota kwambĩrĩria yothe rĩ nĩ njega mũno, tondũ Zekaria rĩ arĩ mũnabii, na mũno mũno Zekaria arĩ mũnabii warĩtie ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩho ndĩrenda tũtwarane nawe nĩgetha, tondũ ndakũrĩte nĩ tũgũthoma references cigana ũna thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6, nĩgetha ũhote gũtaũkwo na ũhote kũnyita. Na rĩu ũngĩkorwo no ũhote rĩ, oya karamu na karatathi na wandĩke, na ũkandĩka wega harĩa twakinyia, nĩgetha ndaririkanĩrwo nawe ndakũũria rĩ ũkandirikania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Ũyũ warĩ mũnabii, na maũndũ maingĩ marĩa Zekaria arĩtie rĩ nĩ ta marĩa marĩtio nĩ Danieli, na marĩa marĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo kũguũrĩrio, na nĩ marĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩake rĩa Zekaria na ibuku rĩa Zefania. No, Zefania ti mũno, sorry, Ezekieli nĩyo ngwethaga, sorry. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na gatagatĩ-inĩ ka mabuku macio mothe ngũgwetagĩra ũririkane twathoma tũkoraga noguo. Ũguo ndikoragwo ndete raini mũno, na ndikoragwo nyumĩte rĩngĩ nja ya ũhoro mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai. Na nĩguo tũhoete Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Zekaria 1:6. No rĩrĩ, ciugo ciakwa na irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo iria ndaheire anabii ndungata ciakwa rĩ, githĩ itiahingĩirio maithe manyu? Nao magĩgĩcokia ngoro ndundu, makiuga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gũtwĩka kũringana na mĩthiĩre itũ, ona ciĩko citũ rĩ, ũguo noguo atwĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta thikĩrĩria rĩngĩ kamũra-inĩ ka 6, Zekaria 1 kamũra-inĩ ga 6. Na ndĩrenda tũthome tũikũrũkĩte, tũtigũikara haha mũno, nĩgetha tũthome ũhoro wa mbarathi icio, nĩgetha tũ understand wega. No rĩrĩ, ciugo ciakwa na irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo iria ndaheire anabii. Anabii aya rĩ, nĩ ũĩ
anabii aya nĩ arĩkũ? Jeremia, Sekaria arari ũhoro wao. Mũnabii wa mbere ũrĩa Sekaria agwetete major prophet nĩ Isaia na Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ thiri mahetwo cio thamaki wa Ngai, nĩ harĩ ũguũrio marĩ naguo wo thamaki wa Ngai, na maũndũ marĩa marathire na maũndũ marĩa maririe rĩ, maingĩ mamo nĩ mahingirio, no nĩ harĩ marĩa twetereire mahingio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko marĩa mandĩkwo harĩa Sekaria matironeka wega, nĩ mekwendwo makandĩka ũndũ megũthomeka wega, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Atĩ iria ndaheire anabii ndungata ciakwa rĩ, githĩ itiahingĩirio maithe manyu, nao magĩgĩcokia ngoro ndundu, makiuga atĩrĩ, ti itherũ haya haha ndĩrarĩ tũtwarane nĩgetha ũhingũke meciria na nĩgetha ũhingũke maitho. Haya ta thikĩrĩria ũigũ ũrĩa moigire, ti itherũ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gũtwĩka kũringana na mĩthiĩre itũ ona ciĩko citũ rĩ, ũguo nĩguo atwĩkire. Ta ririkana kiugo gĩkĩ gĩkĩhũthĩrwo nĩ Jesu Kristo akĩra arutwo ake, maũndũ maya mũrona rĩ, marathĩtwo nĩ anabii, na mamwe mamo rĩ, mahingĩtio inyuĩ mũkĩonaga, no ti inyuĩ mwarathĩte. Marathĩtwo nĩ maithe manyu ma kĩroho, na nĩ mahingĩtio na nĩ monekanĩte. Jesu akĩra arutwo ake, maũndũ maya mũrona tũgĩka, tũgĩthiĩ Galili tũkĩhũndũkaga, tũkĩmũrutaga iria-inĩ, tũkĩhũnagia andũ, marĩtio nĩ anabii. Ũguo anabii aya Ngai a tene nĩ andũ a gũtĩĩo mũno na andũ a gũtĩĩka mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa maririe, arutwo mamonirie ũguo na maitho na tio mamarathĩte. Na Jesu akĩmakonfamĩra kiugo kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Sekaria arenda kuonania ũhoro wa anabii, nĩ anabii arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Tareke twĩcirie ũhoro wa anabii erĩ makonfiusaga andũ, Elijah na Elisha. Gatagatĩ-inĩ ka Elijah na Elisha rĩ, nũ wokĩte mbere ya ũrĩa ũngĩ? Nĩ Elijah. No gatagatĩ-inĩ ka wĩra rĩ, nũ warutire wĩra mũnene? Nĩ Elisha. Tondũ aheirwo double portion yake na ĩrĩa Elijah arĩ nayo. Na Elijah rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga mbatĩrie muoyo. Ũguo nĩ kuonania gwĩ kũndũ gũthiagwo, na nĩ kũruta atũrutaga ũhoro wa rapture, ĩrĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wayo, na ĩrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wayo, ihinda rĩcoke ta rĩu rĩa Elijah, no rĩu ndekwambata wiki ũrĩa mambatire mena Enoko. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuonania ũhoro wa kuoywo, nĩ kũrutana ũhoro wa kuoywo, na nĩ Ngai woyaga ngoro ĩrĩa theru, na roho kĩrĩa Ngai yoyaga nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ, roho mũtheru, nĩ ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Naguo ũhoro wa kũriũka rĩ, wonanirio nĩ Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ, Jesu arĩ na arutwo. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũyũ wambatĩtie muoyo no ũyũ wakuĩte, arutwo a Jesu makĩonio maũndũ mamwe ma marĩa marĩtio nĩ anabii. Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Mekĩrĩma igũrũ kũhoya, arutwo aya matarĩ kuo, anabii aya mekuo, no anabii nĩ marathĩte ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Arutwo aya matarĩ kuo nao makĩhingũka maitho mana thĩinĩ, magĩtaũkwo nĩ ũhoro wa rapture na ũhoro wa gũkua na kũriũka. Tondũ angĩkorwo Musa nĩ arariũka rĩ, na makona ũyũ nĩ Musa na makamũmenya rĩ, ũcio nĩ ũrutani. Bwana asifiwe sana.
Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ gwĩtwo Petro akiona Elijah na Musa akĩra Jesu Kristo, Mwathani, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega nĩ twakĩa ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe na kĩa Musa kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe. No Elijah ririkana batĩte mũgima, Musa ririkana nĩ gũkua kuĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo maitho ma andũ aya makĩrutĩka, magĩthomithĩka wega, ngoro cia andũ aya ikĩmenya na igĩtaũkwo. Nĩkĩo Zekaria araria ũhoro wa nabii. Aya maririe maũndũ matarĩ hĩndĩ matagakinya. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na nĩ tũgũcoka tũingĩre ũhoro wa thĩinĩ wa mbarathi. Mbarathi ĩno nyange, mbarathi ĩno ndune, mbarathi ĩno ĩkĩbu. Tũigue nake Zekaria egũtũthomithia atĩa ũhoro wa mbarathi ici. Tondũ harĩa kũgũrĩrwo ithathatũ rĩ, nĩ tũthomete ũhoro wa mbarathi. Na tũkaigua mĩgambo ĩrĩa ĩroima. Tareke twambe tũigue mũgambo ũmwe. Bwana asifiwe sana. O mũgambo ũmwe tu. Na amethũra gatembe ga kerĩ, ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka, gũkiumĩra mbarathi. Thĩinĩ wa kũgũrĩrwo ithathatũ ndamba gũcoka hau nĩgetha ũigue mũgambo. Na ndiĩ kana nĩ ndĩrateng'era. Ndĩ ndahota gũkorwo nĩ thire mũno. Na amethũra gatembe ga kerĩ, ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ, mbarathi ndune mũno, nake ũrĩa ũmĩhaicĩte agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mbarathi ĩno rĩ, nĩ ya kũnina thayũ thĩ. Gũitĩke kũũraganwo, nake akĩheo rũhiũ rwa njora rũnene rwa kũũragana. Na tondũ aheo rũhiũ rwa njora rũnene rwa kũũragana nũ? Nĩ mũraika wa Ngai. Tondũ nĩo metĩkĩrĩtio kwĩhia thĩ, nĩo metĩkĩrĩtio kũgitĩra thĩ, nĩo wagitĩri na nĩo wamĩthũkia, mahetwo rũtha nĩ Ngai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ rĩ, nĩ ndĩrenda ũtaũkwo. Na amethũra gatembe ga kerĩ, ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka, gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Ningĩ amethũra gatembe ga gatatũ, ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa gatatũ kĩoiga ũka, ngĩkĩrora ngĩona atĩrĩ, kwĩ mbarathi njirũ, nake ũrĩa ũmĩhaicĩte nĩ agwetera tiri. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ndĩratiri igũrũ Mwathani wakwa, ngĩthimwo mawega. Na ngaro-inĩ tondũ mũthuri na mũtumia na ndiũĩ matũraga atĩa, no nyende kũmona. Ngĩthimwo mawega na maũru. Nĩ gatiri agwete ũyũ. Nĩ kĩratiri nĩ ĩrathima. Haya, Bwana asifiwe sana. Ngĩigua ta mũgambo, ndenda wambe ũthikĩrĩrie ũhoro wa mũgambo. Ngĩigua ta mũgambo ũkuma na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo. Mũgambo ũroima gatagatĩ-inĩ, ciũmbe inya ibanganĩte haha rĩ, nĩ ta ũroima gũkũ gatagatĩ-inĩ ga gũkũ ihakanĩire. Mwathani arogocwo. Ngĩigua ta mũgambo ũkuma gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo. Nĩho tũrĩ. Ũkoiga atĩrĩ, kĩbaba kĩa ngano kiumage ciringi, na ibaba ithatũ cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi. Na rĩrĩ, maguta na ndibei rĩ, ndũgaciĩhie. Nĩkĩo gĩatũma twambe tũcoke na haha, tondũ ĩno nĩ mbarathi ĩngĩ yaheo wĩra ũcio. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa kwĩhia thĩ rĩ, nĩ mũkinyu, ariũ na ithe witũ. Ũguo kũrĩ araika me wĩra-inĩ ũtukũ na mũthenya. Na araika Ngai nĩ arekererie thĩ ĩno ĩ mehia. Araika kũgitĩra andũ arĩa thingu nĩ arekererie thĩ ĩno ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. No andũ mena maitho ma mwĩrĩ na thakame matimonaga na matimataũkagwo. Thĩ rĩera-inĩ gũtiramenyeka ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. No ũyũ ti ũhoro ũrĩa ũthuthuragio nĩ andũ arĩa mathomete mũno meĩtaga scientist, arĩa moĩ gũthoma ũhoro wa anga. O matingĩtaũkwo wa kĩroho, matingĩnyita. Nĩ ũkorwo we umĩranĩtie ngoro na Ngai, maitho maku ma na thĩinĩ mahingũke, matũ maku
kiroho na ma mwire mahinguke uigue no taukwo ni atia thi ya kiroho eroiga na ni atia thi ya kiroho etari umenye no taurirwo ni araika ariko me wira-ini na ni ariko mareketio thi. Mwathani arogocwo. Tari muraika wa ng'aragu wa kwihia irio ni murekie na ni thi yothe ariu na rithe witu ni thi yothe. Tajirai ni bururi uriku utarakaya ni thina, ni bururi uriku utarakaya ni maguta kuhaica, ni bururi uriku utarakaya ni andu ariku acio matarakaya ni irio kugia goro. Tondu irio ni ciambiriirie kwihio ni muraika uyu, mundu uria wina gutu gwa kuigua ni akiigue uria roho arera makanitha. Tugacoka tukaingira thiini wa ibuku ria Amosi ati matuko-ini macio mogwati na mamutino na mauru o mundu akareithagio ni uthingu wake, o mundu agateithagio ni uthingu na utheru wake. Andu aria Ngai athurite mari mwena wake worio acio matikanyota onari na matikaga gya kuria onari. Mwathani arogocwo. Tajirai kana kwanyu indo ni ihaicite kana maguta ni mahaicite unjire. Na thina uyu ndwetigithiria, ruo ruru rutietigithiria, tondu muraika uyu wa kwihia thi ni arekereirio. Muraika uyu wa mandiko twathomire haha nawe ngikwira atiriri, Ngai ambagiriria kunina nyamu cia githaka. Tajirai atiriri, ni mabururi maigana muiguite magitangatha mukaigua nyoni cia githaka ni ciakua ciothe ni heho, ni ciakua ciothe ni volcano. Bwana asifiwe sana. Kana mitiri iriagwo ni nyamu cia githaka ri yothe ni yoma ni riua, na yoma ni riua ri Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Nyamu ikambiriria ona cio kuhuta, na nyamu kwambiriria kuhuta ni ng'aragu ya mundu yerekagira. Ngai witu ni mwihokeku. Andu othe ni njui ni mara experience undu ucio. Gutiri kundu andu matarakaya. Uguo ndukorote Kenya uge Kenya ni kuru, Kenya ni kuritu. Ti Kenya kuritu, ni thi yothe, tondu muraika ndararekererio Kenya tu. Muraika uyu arekereirio thi yothe. Barathi ino ni ndekererie, tondu maundu maya mothe rona tugithoma ha kuguriria 6 na no mo ndakwirire tuguthii na mbere na mo nginya kuguriria 16. Bwana asifiwe sana. Nigetha mugambo ume hekalu-ini, na ni ukuririkana ngikuhutiria haha. Tajirai kuria indo ihaicite ndirona andu makiandika. Bwana asifiwe sana. Tareke turuge hani na wandike handu please ukanyitaga nigetha ndukae kurirwo. Teke tuingire thiini wa kuguririo 16 kamera-ini ukambere tu. Gicoka ngiigua mugambo munene wa ima hekalu-ini ukira araika acio mugwanja atiri ukirai muthie mukonererie bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai thi. Mugambo uyu ni kuma oroima na ni umite ariu na rithe witu, na ngwĩciria nĩ waririkana ngĩkũhutĩria hau, no he mũndũ wanjĩrire nĩ ndeng'eraga mũno, na akĩnjĩra nĩ ũndũ ũkoragwo, nĩ tondũ ũkoragwo ũkiramĩte ũrĩa ũreka kana ũrĩa ũroiga, nĩ tondũ tũtongoragio nĩ hinya wa Ngai. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kũguũrĩrio 16, no tũtikũingĩra 6, tũgũcoka na harĩa ũguo Zekaria 1 kamũra-inĩ rĩu ka 7, tũgũthoma kamũra-inĩ ka 7 ga 6 nĩ twathoma, na nĩ wataũkwo nĩ maũndũ ma anabii na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mwaria na nĩ mwamenya maũndũ marĩa mũragerera thĩinĩ wamo mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Ndũkone ta indo icio igũcoka thĩ. Ti thirikari ĩna thĩna na andũ ayo, ti thirikari ya Kenya ĩna thĩna na ithuĩ, ti thirikari ya Kenya ĩna thĩna na andũ ayo, no nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkarakaria Ngai. Tondũ ndũgecirie atĩ ihiko cia arũme kwa arũme iria mara celebrate ihinda rĩa mweri mũgima atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkenetie Ngai. Ici mbarathi iticokio kiugo, itigũcokio gĩcego mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
Bwana asifiwe sana. Thini wa kugulio 16 kamera-ini ka mbere nigetha tunyite na ndakurire twandika reference kana na twathoma na twamĩandĩka maita matano ukandĩka nigetha rĩrĩa ũrathiĩ kũrora uka understand tuigaga atĩa na twathomaga atĩa. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekalu-inĩ. Hekalu-inĩ nĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa andũ mathiaga kũinamĩrĩra Ngai, nĩ kũrĩa andũ mathiaga gũthaitha Ngai. Umuthi ũyũ tũthomire ũhoro wa hekalu ĩno ya Ngai mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩroka kwĩhio. Thĩinĩ hekalu ĩno ikaraga nĩwe ĩroka kwĩhio. Hekalu ici cia Ngai tũthiaga kũrutĩra magongona neno itũ ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai atũiguĩrĩre tha. Tondũ mũgambo ndũkwaga kuma gũkũ na mbarathi ndĩkwaga kũrekererio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire ndũkae kuoha na ngĩgũkania ngĩkwĩra ndũkoige cindwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya nĩ ũrathi na gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthiĩte wega kana nĩ tũũrire? Ta rĩu rĩ, mbeca ici cianyu nĩ ikwaga value. Ona kũrĩ andũ mekũwĩrigwo mate mbeca nyingĩ mũno. Ona andũ arĩa ma investors marĩa ma-investaga thĩinĩ wa mbeca-inĩ ici nĩ mũkwendwo mũhoe Ngai mũno, tondũ mbeca ici nĩ igũthiĩ ciage value. Noguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ matũrendaga na dollars yathiĩ igũrũ makendia euro ũguo. Ndona Grace Roman yandĩka ũndũ ũcio. Things are expensive na euro imeisha value. Yes. Na nĩ tũkũingĩra rĩrĩ ũhoro wa ciringi, shillings. Na ũhoro wa ciringi nĩ warĩtio mũno. Nĩ ngũmenya nĩ mũnabii ũrĩkũ warĩtio ũhoro wa ciringi. Ndikae kũmũgweta tũcoke tũkore tiho harĩa ndĩreciria. Tondũ nomenya ndĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kũgũrĩrio 16 nĩgetha tume ho ũguũrie na harĩa tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekalu-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ. Githĩ ndikuona nĩ gũtũmwo matũmwo? Nĩ gũtũmwo matũmwo araika aya. Matũmwo kũ? Mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Mbakũri ici mũgwanja cia marakara ma Ngai. Araika ũkĩrai mũthiĩ mũkamonererie thĩ. Mũgacionererie thĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndacoka thĩinĩ wa Zekaria. Ndiũĩ nĩ wacoka ho thĩinĩ wa Zekaria ĩmwe kamũra-inĩ ka mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maũndũ marĩa tũrona nĩ maũndũ maritũ na Ngai witũ no atũiguĩrĩire tha. Na Ngai witũ no atũhonokirie mũno na ithuĩ twĩrutanĩrie kũigua hinya, kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtũmĩkĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Haya, thĩinĩ wa Zekaria ĩmwe kamũra-inĩ ka mũgwanja. Na atĩrĩrĩ, mũthenya wa 24 wa mweri wa 11 na nĩguo mweri wa Sebati o mwaka wa kerĩ, ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Zekaria ũrĩa mũnabii, mũrũ wa Berekia wa Ido. Nake agĩkiuga atĩrĩ, hau nĩ ngwenda gũkururĩra, atĩ nĩ kũrota thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, nĩ kũrota ndĩrarotire ũtukũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Zekaria rĩ, wa Berekia wa Ido rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra narĩ thĩinĩ wa thiritũ-inĩ ya anabii. Nake nĩ ambĩrĩria kũheana kĩoneki, no gĩkĩ aragĩta kĩroto, tũtikae kũgarũra. Aroiga nĩ kũrota ndĩrarotire ũtukũ. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ amukwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Na mangĩaga kũrũmbũiya, Bwana asifiwe sana, maũndũ macio no mokaga kũhinga. Na heanaga ũhoro ũyũ
cioneki-inĩ na iroto-inĩ rĩrĩa andũ metoro. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kĩroto-inĩ gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo mũnabii Sekaria. Na andũ aingĩ matiĩciragia Sekaria tarĩ mũnabii. Ndiũĩ ũtungata wake ũrĩtaga na rĩti ĩrĩkũ. No arĩ mũnabii ũmwe warĩ na maũndũ moritũ mũno, warĩtie maũndũ ma mahinda maya tũrĩ direct. Ndarĩtie ũrĩa Jeremia arĩtie, nĩ ndagũtarĩirie ũhoro wa mwĩto wa Jeremia, nĩ ndagũtarĩirie ũhoro wa mwĩto wa Isaia, na ndagũtarĩirie ũhoro wa mwĩto wa mũnabii ũngĩ wa Ngai wetagwo Mikaya. Bwana asifiwe sana. Na angĩ aingĩ tũthomete ũhoro wayo. No ũyũ rĩ, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Sefania rĩ, nĩ marĩtie maũndũ ma mahinda maya tũrĩ mũno. Na mũnabii wa ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, ndaraheo o ndũmĩrĩri cia mũndũ individual. Mũnabii wa ihinda rĩrĩ tũrĩ araheo ũnabii wa thĩ yothe, tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Akorwo gwĩ thayũ wĩre andũ gwĩ thayũ, akorwo gũtirĩ thayũ wĩre andũ gũtirĩ thayũ, arĩ na ithe witũ. Akorwo kwĩ rũhiũ rwa njora rũcomoretwo mbarathi-inĩ ĩno yerekeirie ng'aragu thĩ, mwĩrwo na mwĩmenyerere na mũigue na mũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ maũndũ nĩ megũthorojana makĩria ma ũrĩa tũreciria. Maũndũ nĩ mekũritũha thĩ ya Ngai. Niĩ ndĩraria ũhoro wa mũnabii wa thĩ wa Kenya, ndĩraria ũhoro wa thĩ yothe, tondũ gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩtekũhinga na gũtirĩ hĩndĩ gĩtegũkinyanĩra. Nĩ kũringanaga na level ĩrĩa ũrĩ ya ũtungata na harĩa ũigĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu Kenya tondũ gwĩ ithurano, anabii arĩa twĩkuo tũrarĩria ũhoro wa andũ individual, no Ngai nĩ andeithie na njeherie level-inĩ ĩyo ya kũndũma kũrĩ mũndũ individual, andũme kũrĩ thĩ yothe, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe kĩigue na kĩrĩndĩ gĩothe gĩtaũkwo. Tondũ ndirĩ bĩba ndĩretha harĩ mũndũ ũyũ ũrarũgama, ndirĩ kĩndũ ndĩrenda harĩ we niĩ. Nĩ ũigue nyite wĩtĩkie, ũmenye nawe thĩna ũcio ũrona ta ũrokĩra mũndũ ũcio ũroka thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ mũkwĩonera na maitho manyu, nĩ ũndũ mũkwĩiguĩra na matũ manyu, na nĩ ũkũigua karuo o nawe, tondũ wĩcirĩtie ndora igũrũ gũkora ĩthĩ na nĩ ũinvestĩte. Wĩcirĩtie euro igũrũ gũkora ĩthĩ na nĩ ũinvestĩte. Ũguo nĩ ũkũigua. Mũgetaga kapich, nĩ njiguire mũgetaga atĩa? Ellen Mucene tadirikania mũgetaga atĩa na Stanley Monye kapich, nĩ kũigua karuo kau keho. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Neno nĩyo matheri ĩrĩa ĩtegũcenjia na ĩrĩa ĩtekũgarũrũka. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũthamaki wa thĩ wĩna thayũ, gũtirĩ mũthamaki wa thĩ wĩna kĩhurũko. Na arĩa me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ maramenya Ngai e wĩra-inĩ wake. Na arĩa metĩkagia ngai cia mĩhianano marera andũ gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kapinche, gũtirĩ mũndũ tekũigua kaũndũ kau twandĩkĩrwo hau nĩ military. Josephine Wanjoya na twandĩkĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ellen Wambui. Niĩ ndĩrĩmwĩtaga rĩu kwanja ma kĩbandĩ gatagatĩ. Ogo nĩ Josephine ngamwĩta Wairimũ. Na mwonyona gĩoko Mĩrĩ Ndirango, na nĩ ũndete mũno Mĩrĩ. Ona ndĩ gwĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Nĩ ndacenjia marĩtwa. Ndigũcoka kũmwĩta Josephine na Ellen, ndimwĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. No ngĩigua mũndũ ũragwĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ mũndũ ona ũgũtĩĩte. Bwana asifiwe sana. Haya. Twakinya haha atĩ nĩ kũrota mũndũ ũyũ wa Ngai arota. Nĩ kũrota ndĩrarotire, ũtukũ ndĩrona mũndũ ũhaicĩte mbarathi ndune. Nake akarũgama handũ kĩanda mĩhandathi-inĩ. Mĩhandathi rĩ, nĩ mĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na akoimwo thutha nĩ mbarathi ingĩ. Nĩ ngũgũtarĩria hau. Imwe ndune
na ingĩ irĩ kĩbĩndu ona ingĩ njerũ. Ũyũ rĩ onio thamaki ũrĩa ũtariĩ umanĩte thutha ũgĩũka ũharũrũkĩte. Onio hinya wa mbarathi nonio mbarathi ũrĩa itariĩ ciumanĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kamũra-inĩ ga kenda. Nĩ tũgũcoka tũcoke na thutha hani, na nĩ njũĩ mũtinogaga nĩ gũthiĩ mbere mũgĩcokaga thutha nĩgetha ũkanyita. Sentence nĩ yendagwo ĩkarĩka wega, na tene mũmenye twĩ thukuru nĩ twĩragwo complete this sentence. Ũguo mwarimũ akambĩrĩria ũkarĩkia hau gatagatĩ. Haya, na niĩ ndĩragĩcokia ndĩroria atĩrĩ, nĩ ciake ici mwathi wakwa? Tareke tũigue ũrĩa arerirwo. Nake mũraika ũrĩa tũranagĩria nake aranjĩra atĩrĩ, nĩ ngũkũmenyithia ũhoro wacio. Tareke njũrie, nĩ twacoka o harĩa Danieli oririe kĩũria gĩkĩ? Mwathani arogocwo. Akĩnyitwo na agĩtarĩrio na akĩrutwo. Nĩũĩ nyonaga andũ aya Ngai ta manyitagwo guoko ũguo nĩ araika. Ũyũ rĩ etagwo ũndũ mũna. Ĩno rĩ gakahoro gatarĩrio wega. Ta igua ũrĩa mũraika oiga, nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wacio. Tareke hũthĩre kiugo gũtarĩria na ũndũ ũngĩ. Nĩ ngũkũruta ũhoro wacio. Nĩ ngũgũthomithia ũhoro wacio. Na wathomithio ũhoro wacio nĩ ũgũcinyita tondũ we nĩwe Zekaria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathomithio nĩ ngũnyita ũhoro wacio tondũ niĩ nĩ niĩ Zekaria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ tũkũnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nake mũndũ ũcio ndĩ kamũra-inĩ ga 10, nake mũndũ ũcio ũrarũngiĩ mĩhandathi-inĩ ĩyo aranjokeria atĩrĩ, ta thikĩrĩria, aya nĩo mareketio nĩ Jehova macange gũkũ thĩ guothe. Aya nĩo mbarathi icio mareketio nĩ Jehova macange gũkũ thĩ guothe. Nikio ndĩrakwĩra mbingu imeshuka, malaika wa Mungu wako pamoja na sisi, na wĩra ũrĩa mararuta wĩra ũrĩa mahetwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu na igũrũ nĩ ihingũre. Ũiguo nyite wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia. Na wĩra nĩ mũgae. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ hakuhĩ kũgĩrwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kanitha ũrĩa ũthagathagĩtwo mĩaka ĩno yothe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo wĩ hakuhĩ kũgĩrwo. Na Jesu nĩ abatarĩtio nĩ ngoro yaku. Nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩno yakwa na Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Tareke twambe tũthome. Aranjokeria atĩrĩ, haha nĩ kũmaka tũkũmaka na tũramu haha twa Josephine. Na Josephine ũnjĩrĩrĩre ũroka nĩgetha ngwĩre kĩrĩa ũkũrehe kĩngĩ. Ũguo ũnjĩrĩrĩre ũroka Josephine. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ngagũtũnga wa irimũ. Ndoiga ngũmwĩta marĩtwa ma Gĩkũyũ. Haya, ndĩrenda wambe ũnyite atĩrĩrĩ, kaũndũ ke haha kani no nĩ kanene. Bwana asifiwe sana. Ndienda kũhĩtia nĩkĩo ndamaka. Nake mũndũ ũcio ũrarũngiĩ mĩhandathi-inĩ ĩyo aranjokeria atĩrĩ, mũndũ ũcio, aya nĩo mareketio nĩ Jehova macange gũkũ thĩ guothe. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 11. Hĩndĩ ĩyo andũ acio maragĩcokeria mũraika wa Jehova ũcio ũrarũngiĩ mĩhandathi-inĩ ĩyo ũhoro, maramwĩra atĩrĩ, nĩ tũcangĩte gũkũ thĩ guothe, na atĩrĩrĩ, thĩ yothe ĩkirĩte oro ũguo ĩrĩ na thayũ ĩrangĩrĩtwo ĩgangarĩtwo. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 11. Hĩndĩ ĩyo andũ acio maragĩcokeria mũraika wa Jehova ũcio
urarungi mihadathi-ini iyo uhoro maramwira atiri nitusangite guku thi guothe na atiriri thi yothe ikirite oro uguo iri na thayo igangaritwo ningi 12 ningi muraika ucio wa Jehova aracokia uhoro aroria u Jehova munene wa ita ni nginya hindi ugutura uregete kuiguanira tha guku Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ona micie iria ingi ya Judea niraigua kuria utuire uthugutanire miaka iyo 70. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova aracokeria muraika ucio turaranagiria uhoro nake aramuhe ndeto njega cia kuhorerania. Mwathani arogocwo. Aramuhe ndeto njega cia kuhoreria, ndeto njega cia gutuma andu maigue na mataukwo, ndeto njega cia gutuma andu manyite. Jerusalem ikiohorwo ihinda ria miaka 70. Uririkane ni twathomire uhoro wa wira uria Danieli arutire. Thino miaka iria yohetwo na miaka iria Saitani athamakite irorete guthira. Na yathira thino ni kuohorwo ikuoherwo toria Jerusalem yohorirwo. Na kanitha wa Ngai wathengio thiini wa thi, wega wa Ngai wathengio thiini wa thi ni tondu wa kuohorwo, uthingu wa Ngai uthengio thiini wa thi, thi niguo kwambiriria bara, thi niguo kwambiriria maundu maritu, thi niguo kwambiriria maruo. Oguo munyaka kana kirathimo kiria tungikorwo twina kio ni tuthenge kanitha ugithengio tondu rapture hakuhi. Bwana asifiwe sana. Kula tukani blokete waithira tarora niki kitumite. Bwana asifiwe sana. Igi mundu ni hihinyaga te kumenya. Na Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga 13 tucokere. Nake Jehova aracokeria muraika ucio turaranagiria nake turaranagiria uhoro nake aramuhe ndeto njega cia kuhorerania. Tondu ucio muraika ucio turaranagiria nake aranjira atiri no nginya wanirire uge u Jehova munene wa ita ekuga atiri nithitite ngoro na ngaigua kigoru muno. Macio ni marakara ma Ngai. Nithitite ngoro na ngaigua kigoru muno ni undu wa Jerusalemu ona Sayuni. Ndie kana ni wanyita gitumi kia maundu macio mothe ati Jehova aroiga ni athitite ngoro, uguo ni airite ngoro na akaigua kigoru muno. Kigoru ngutariria hanini ri he hindi mwiciana mwekanago kaundu ta kau kiwaru na ni jewe kwa jawe wari mutugo ucio muno. Kiundu kiu baiguaga ukaigua ugikwo guo ni mundu kwaja Stephen Muguti ni ari mutugo ucio wa gwika brother ciake no anyita ndenda nigetha unyite ndimwira ndimuhuthagira nigetha understand ogoro ni waithira maria nyinyi praise and worship hari uria mekanaga na sister ciake cousins ciake kaundu ga kuiguithia mundu uru agakuria atiriri ati tata ni okire ati tata wa Nairobi ni okire ukaigua ngurikite ukaigua tonge gutha mundu. Bwana asifiwe sana. Ugakora riri mwiyete safasi iri ni iri irugo ogo ni mugutiri ni iri ni muguti junior kana muguti senior getagwo gikindi kamoni ni ire to chapo ukaigua uru ni iro safasi ucoke wikwo guo kiundu kiu kigoru kiundu kiu kibagira thiini kiundu kiu ri ni marakara gikumba mura oria mugitaga kwanyu mwagitaga atia no hindi o ri twakire andu anyinyi na ni kuri angi mekana kiundu fani kiundu gita kiho thiini wa Biblia kiwaru kimuroiga nginya Pastor Grace Romani ni amenya ni kiwaru ndiye mwagitaga kiwaru ni kikwanyu gikumba kiwaru oria mwagitaga na nigenaga muno mugicokia tondu ni mukunyita raithi
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua kĩgorogoro kana kĩwaru, nĩguo icio nĩ mwacinyita. Gĩkĩ gĩkinyĩrĩire Jehova. Wenda kũnjĩra Ngai na githĩ ndakĩrĩ mũite nĩ marakara. Na Ngai mũite nĩ marakara rĩ, githĩ tiho tũrakinya thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. No hekalu rĩ, ĩrĩa theru ya Ngai rĩ, ndĩkwĩhio. Nĩ kuoywo ĩiguo wega. Mwathani arogocwo. Gĩkindi. Kĩũndũ kĩu nĩ mwakĩnyita. Kĩũndũ kĩu nĩ mwakĩnyita, ona ũkoria mũndũ agagwĩka ũguo tu. Kaigua rakarĩte. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩtugo ĩyo mũno. No rĩu nĩ githĩ mũtiakĩhonokirie andũ a Ngai, no nga mũgĩkaga andũ ũguo. Nĩ njũĩ mũtiĩkaga andũ ũguo inyuĩ. Nĩ mwahonokire. Tareke njokere kamũra-inĩ ka 14. Tondũ ũcio mũraika ũcio tũranagĩria nake aranjĩra atĩrĩ, no nginya wanĩrĩre. Ũthikĩrĩrie mũno. No nginya wanĩrĩre uge ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ thitĩte ngoro. Nĩ thitĩte ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ thitĩte ngoro na ngaigua kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Jerusalemu ona Sayuni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take tũthome kamũra-inĩ ka 15. Ndĩrakwĩra tũthomaga ũguo nĩgetha ũnyitithanie. Ningĩ ngagwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ icio ciĩgangarĩte, tondũ rĩrĩa ndakoragwo itahatĩkĩtwo nĩ marakara, o nĩ kuongerera mongagĩrĩra thĩna ũcio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Ngai akorwo na thayũ na ithuĩ no gũthiĩ tũthiaga na mbere na kwĩhia, no kuongerera tũthiaga tũkĩongagĩrĩra thĩna ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona General ũcio wa mĩtĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twagimarire na tũkĩhonoka. Ũguo nĩ mũtiĩranaga ũhoro wa kĩgoru. Kĩũndũ kĩu mũtiĩranaga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Na Ngai araiguĩrĩra Jerusalemu tha, itũũra rĩake itheru. Na arĩa megũkorwo megwatanĩtie na Mwathani, na arĩa megũkorwo meiguithanĩtie na Ngai, itũũra rĩrĩ nĩ rĩgwakwo rĩngĩ. Na ndagĩka cia gwĩtĩkĩra gwakĩka nĩ ihinda rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩrĩ ũraigua ũhoro nĩ Jerusalemu ĩracokanĩrĩrio. Take tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ hũgũkĩire Jerusalemu, ndĩrĩiguĩre tha, na nyũmba yaku. Ũyũ nĩ mũraika wa gũthima. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Tareke tũrĩkie yothe. Ningĩ ũcoke no menye rĩ no tũgũthoma rĩothe, ũguo na ndathiĩ ndũgĩte ũguo nĩ ũkũmenya. Ningĩ ũcoke wanĩrĩre uge atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matũũra-inĩ makwa nĩ kũrĩcoka kũgacĩrwo mũno, nake Jehova acoke ahorerie Sayuni, na acoke ethurĩre Jerusalemu rĩtuĩke rĩake. Ũhoro horohio no thire. Mwathani arogocwo. Haya, tathikĩria kamũra-inĩ ka 18. Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona hienya. Hĩa rĩtwa thomete ũhoro wa cioha. Ndĩracoka ndĩroria mũraika ũcio tũranagĩria nake atĩrĩ, ici nacio nĩ cia kĩ? Nake aranjokeria atĩrĩ, ici nĩ cio hĩa iria iharaganĩtie Juda na Isiraeli na Jerusalemu. Nake Jehova aranyonia aturi ana. 21. Na niĩ ndĩrakĩũria atĩrĩ, aya nao moka gwĩka atĩa? Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, ici nĩ cio hĩa iria ciaharaganirie Juda, nĩguo mũndũ ona ũmwe ndakanacoke kwambararia kĩongo. No rĩrĩ, aya mokĩte gũcitua nda na magũithie hĩa icio cia ndũrĩrĩ,
o ndũrĩrĩ iria ciambararirie hĩa ciacio nigetha itharĩke bũrũri wa Juda na iharaganie andũ aguo. Hĩa nĩ ũthamaki. Hĩa, rũhĩa ruothe ũngĩkorwo na rũhĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya ma nabii maya marĩtie ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo mũno, rũhĩa rũrũgamagĩrĩra kaingĩ na kaingĩ ũthamaki. Ũguo nĩ kũrĩ na mũthamaki mekwambarara na ndũrĩrĩ nĩcio igũtigwo igĩthamaka thĩ, kanitha wa thenga. Ũguo nĩ gũgũkorwo thĩna, nĩ gũgũkorwo moritũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũririkane mũno. Reke tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6, na tũtanacoka thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6 twambe tũcoke haha ũguo kamũra-inĩ ga 8, Zekaria kamũra-inĩ ga 8 na ga 9, o tũu twĩrĩ. Wona twacoka tũmĩra-inĩ tũu twĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nigetha rĩu tũhote kũerewa ũhoro wa mbarathi ici ci thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6. Na tũtanakinya hau rĩ, ndũkoime mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Twambe tũigue rwĩmbo rũmwe nigetha tũcoke na harĩa ũguo Kũguũrĩrio 6, na tũtanakinya Kũguũrĩrio 6 tũkũingĩra thĩinĩ wa Zekaria 8 na 9 nigetha tũcoke tũthiĩ na mbere na harĩa tũgũkinyĩtie kana harĩa tũkinyĩtie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6. Twambe tũheo rwĩmbo na Ngai amũrathime. Ngai we mũhindi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai
ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 3:16 amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhĩtũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, kuma ngĩti-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mabagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gia Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndaunanga magongona mothe maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekera nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra
thiĩ na mbere na gũtũhoera nĩ tondũ nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ nĩ tũherete wehia wa ũragani nĩ tũherete wehia wa ũmaraya nĩ tũherete wehia wa mĩthemba yothe tuoiga nĩ twahera we Ngai wa igũrũ tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Hallelujah. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa Mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44 stage near Sokoni opposite Lista Supermarket. Nĩtwa kũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuona kesha ya mathaithana tũgĩthaitha Ngai atũririkane atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ na andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ onie bũrũri wao onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe tũmũhoya atũririkane atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa Sokoni tũriganĩtie na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokirioro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wangũrĩa nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44 ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 33 verse 1 na verse 2 akoiga we niwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtĩrĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo ho kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44 ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũraririkanio ũhoro wa kesha ĩrĩa twĩnayo Friday ĩno yũkĩte kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44,
uria urugamirirwo ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari nikuo tugakorwo na kesha na nikuo tugakorwo tugithaithira Ngai na tugitikiria Ngai maundu mothe maria Ngai atuhaririirie. Bwana asifiwe sana. Oho no turamuririkania no turathie na mbere uhoro-ini wigie project ya kanitha witu wa Kawangware o uria ungiteithio ni Ngai na nituheanite account number hau na nga nituguthura mundu umwe uriririkanagia andu. Ni ndathura andu eri online, ndathura wa Joya wa Irimu na mundu ugwitwo Muguti Steven. Inyu ni muririkanagia andu nginya turikie project iyo na ninyu muriandikagira andu account number woro-ini mukandika YouTube-ini tu. Oguo onaga God Child gituririkania mahoya gituririkania kesha riu uguo menye onawe wa Irimu ni wa promoto mwena Muguti Steven. Ninyu muriandikagira andu account number na kumaririkania uhoro wa project iyo na ni njui undu wira ucio nitukuruta na Ngai witu ni mwihokeku na mukamaririkanagia utungata-ini wothe twinaguo live thiini wa Theophilus TV. Ngai witu akurathime muno ni tondu wa gwitikira. Ngai witu amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Wira ungi tutingihota kuruta haha twina Reverend Lecho no nginya hakagia na andu. Tau na ithe nduonaga uria twahuthirwo ni murigo wa gutangathaga mahoya tondu secretary wa mahoya ma mweri ndariganagirwo ni gutangatha nginya kesha. Ogo nake ni chief whip witu ndariganagirwo ni kuga andu ma like na andu ma subscribe wa ithira wa Njora. Muririkane kulike andu aitu, muririkane mukiuma tari twathie break muririkane kulike. Undu ucio ni mwega mundu orute wira uria hetwo na Ngai amurathime na mwike wega. Na tondu twi wira-ini wa Ngai ndiretikia mwaka ukiuga ukomanire ta uyu kana ihinda ta riri tugukorwo turikitie kanitha wa Kawangware tugurite mugunda na tugaka na tukaingira project-ini iyo ingi na Ngai witu ni mwihokeku na ndukananoge. Ni ndona ciuria nyingi muno andu maroria inbox-ini na ndingihota gucokia ciothe. Ni time na Ngai witu amurathime muno. Kuri wanjira atiriri maundu macio ni makuguoyohia twike atia ta njira we ungimwira ati githi ti umwire hoke Ngai tondu uguo niguo kuri no guo niguo kuri ikara. Haya niiri ni thomaga kuguuririo no ndi ndamitauko ona hanini ni hindi Roho Mutheru wa Ngai arathomithia ibuku ria kuguuririo. Ngai witu arokigocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiki gitumaga andu aya marote iroto imwe tondu me thiini wa roho umwe na maratungata Ngai umwe. Bwana asifiwe sana. On hari ungi wathekia muno wanjira ona guku ri ni turaigua kapichi kau nginya thukuma ciina goro nginya mboga ciina goro. Bwana asifiwe sana. No wega Ngai amurathime muno ari othe manyandikagira message inbox na Ngai akimwike wega. No ndugakue ngoro ni undu bata ni kwihoka Ngai na kumirania ngoro na Ngai na bata ni gweterera mugambo uria twiriirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tacokeria mundu wi haha kiuria giki Bishop
kore wakorwo wĩ wa kanitha witũ wa Seventh Day, ta mũcokeriei, tondũ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kũguũrĩrio na Danieli na ũrathi wĩ thĩiniĩ mũno tũhunjagĩrio. Nĩ mweri wakwa wa mbere gũkorwo ndĩ haha woro-inĩ kana ngĩgũthikĩrĩria Theophilus TV, nĩkĩo ndoria kore wakorwo wĩ wa Seventh Day. Rĩu rĩ kiugo ti gĩa kanitha fulani, nĩ kĩa andũ a Ngai. Nĩ ta nyĩmbo ici tũinaga, nĩ kũrĩ andũ moigaga nyĩmbo icio nĩ cia kanitha mũna, nĩ cia kanitha mũna. Ndakwĩrire gũtirĩ nyĩmbo cia kanitha, nyĩmbo ciothe nĩ cia Ngai. Ona makanitha marĩa matua nĩ ciao, maingĩ nĩ kũiya maiyĩte nyĩmbo cia ini arĩa mainĩte tene, nyĩmbo cia Gĩkũyũ igekĩrwo mabuku-inĩ na hinya, gũtarĩ kĩndũ marĩhĩtwo. Nĩ ũici wekĩkire makanitha-inĩ, makĩiya nyĩmbo cia andũ arĩa mainĩte na igĩkĩrwo mabuku-inĩ na hinya, tondũ andũ acio matiũragio na matihutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na no wega no tondũ wageni arĩa tũrakorwo nao. Ona ũyũ githĩ mũtiakĩigua no mũgenie na mweri ũmwe no we ahingũragĩra thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya, onawe no worĩtio Sarah Wanja. Ũguo nĩguo my sister anjũririe, kaĩ Bishop arĩ athoma Seventh Day. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigũkũhitha, ona ndirĩ arata aingĩ a Seventh Day, no anga ũmwe kana erĩ arĩa njũĩ. No angĩkorwo maratungata Ngai wĩ muoyo na maratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũkĩrutana ũrutani ũyũ ti niĩ ndutanaga, nĩ Roho wa Ngai ũrutanaga. Ũguo gũtirĩ ũrutani wa kanitha fulani, ũrutani wothe nĩ wa Roho Mũtheru. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2 kwambĩrĩria 16, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ, tahumbũria thĩinĩ wa Akolosai 2, mũtikanareke, hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩguo yugaga Akolosai 2:16, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie irio iria mũrĩaga, ona kana kĩrĩa mũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre wa Thabato, ona kana karũgamo ka mweri. Maandĩko macio meho thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2. Akolosai nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kana nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Akolosai nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩrĩkũ, kĩrĩa kĩerũ kana kĩrĩa gĩkũrũ? Andũ a Ngai rĩ, nĩ mũngenagia mũno na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo na iyo sister nĩ akũrĩtie, nĩguo ndorio haha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tahumbũria thĩinĩ wa Akolosai 2, ũguo mũtirĩ toro. Akolosai nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, New Testament. Ngai amũrathime. Ĩni 1340. Kuona ndona nĩ ngũtinda ngĩguũria mũno. Ithe ndimwĩragwo na ithuĩ tũtikoragwo twĩ perfect. 30 na nĩ ngũthiĩte kũraihu. Akolosai 2 tambĩrĩria karĩa 16. Akolosai 2:16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke ndĩhamake nĩgetha rũciũ ndikanahĩtie. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga, kana wa kĩrĩa mũnyuaga, ona kana wa mũthenya mwamũre, kana wa karũgamo ka mweri, ona kana mũthenya wa Thabato. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maroiga. Ti gũthoma ndini ĩno kana ĩno, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ti kuga atĩ andũ ona nĩo makoragwo na ũrutani fulani, as long as marathoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ maandĩko moigĩte atĩ nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe no kĩruru macio twĩtanagio namo,
na macio twendaga gwĩtanio namo nĩ Akolosai 2:16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga kana wa kĩrĩa mũnyuaga, ona kana wa mũthenya mwamũre kana wa karũgamo ka mweri, ona kana wa mũthenya wa Thabatũ. Nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka. Ĩndĩ mayamo twĩrĩtwo no, mayamo nĩ Kristo, maya Thabatũ nĩ Kristo, maya makanitha nĩ Kristo, maya ũthingu na ũtheru nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 18. Mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona. Rĩu nona ningĩ nĩ twarũga maandĩko, no nĩ ciũria, nĩ ndorio ciũria cigana ũna haha wona ngĩtĩkĩra gũthoma haha, nĩ ndorio ciũria nyingĩ mũno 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 mũno, na ndona nĩ wega ndĩmere ũguo, tondũ maya ũhoro ũrĩa ndĩraria nĩ Kristo, maya ũrutani ũrĩa ndĩrarutana nĩ Kristo, maya ũtungata ũrĩa ndĩratungata nĩ Kristo, nawe mayaku nĩ Kristo, maya kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ Kristo. Ũguo angĩkorwo mayaku nĩ Kristo rĩ, tiga kũigua gĩtangĩka. Atĩ mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gwĩtua o mũnyinyi, agathathayagia araika na gũtũũra arũmĩtie cioneki iria eyoneire, agĩtĩaga tũhũ nĩ ũndũ wa meciria make ma kĩmwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtĩia tũhũ gũkorwo wĩ wa Theophilus, ndũkae gwĩtĩia tũhũ gũkorwo wĩ wa Thabatũ, ndũkae gwĩtĩia tũhũ gũkorwo wĩ wa ndini ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, na ngwĩciria maũndũ macio mothe nĩ mega. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha ndĩkie kũguũrĩria, meciria marĩ o kũguũrĩrio. Akolosai 2:19. Mũndũ ta ũcio ndatũire egwatanĩtie na mũtwe, owe ũtũmaga mwĩrĩ wothe ũgĩe na hinya na ũgwatanĩtio na nyunĩro ciohanĩtio na nga. Ĩno nyunĩro ici ciohanĩtio na nga rĩ, anga handũ haho naho nĩ hagĩa mũrĩo mũno. Ta rĩu guoko kuohanĩtio na nyunĩro ciohanĩtio na nga, ndũngĩmenya nĩ ndũ ciohanĩtie. Mwĩrĩ haha njohero, ona tondũ wonaga andũ makĩhiũria njohero ũguo rĩ, ciohanĩtio na nga. No Ngai ici nĩ Ngai ũyũ ũrĩa ciohanĩtie, nĩ Ngai ũĩ kĩrĩa arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ haha andũ aya ũrona haha rĩ, ũyũ wa Irene Mwangi ndingĩkwĩra arĩ wa kanitha ũrĩkũ, Winnie Kĩrĩa ndingĩkwĩra arĩ wa kanitha ũrĩkũ, Lois Mwĩhaki ndingĩkwĩra arĩ wa kanitha, Ndamaiyũ ndingĩkwĩra arĩ wa kanitha ũrĩkũ, Grace Roman, tuohanĩtio na nga. Na nga ici itingĩtuĩka, nga nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩrũmu kĩnyitithanĩtie andũ aya. Ũguo ngere tũnyitithanĩtie na athuri aya na atumia aya nĩ nganũmu. Bwana asifiwe sana. Na ndĩngĩtuĩkanĩka nĩ mũndũ, nĩ rũrigi rũtangĩtuĩka. Bwana asifiwe sana. No menye atĩrĩrĩ, nĩ nga ĩheanĩirwo igũrũ ya kũnyitithania, kuohithania kanitha wa Ngai. Ũguo tuohithanĩtio nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku ta rĩu ũngĩrora joint ĩno ya kĩande haha, yohithanĩtio na nga ciĩna thĩiniĩ. Joint ĩno ndĩngĩtuĩka. Ũguo noguo tũnyitithanĩtio na nga kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndiũĩ kana andũ acio moria ciũria icio nĩndamũcokeria wega, atĩ nginya kũrĩ ũrĩtie atĩ andũ aya ndamarutire kũ. Nĩkĩo ndoiga nĩ ngũthoma handũ hau nĩgetha andũ manyite. Mũndũ ta ũcio ndatũire egwatanĩtie na mũtwe, owe ũtũmaga mwĩrĩ wothe ũgĩe na hinya na ũgwatanio na nyunĩro ciohanĩtio na nga. Nyunĩro nĩ joint ciothe. Kara gaka kena joint 1, 2, 3 kanyitithanĩtio na nga, gatingĩtuĩka ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngũcio nĩ mwaigane na manjĩra tũtirĩ na ũru, nĩ kũria tũroria, tondũ nĩ tũraikarĩte handũ thĩ tũgĩkũ-discuss. Na Saturday gwitũ kwahunjirio nawe, na pastor witũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ andũ aitũ amwe morire na no mũrakĩigua ũrutani wao, hĩndĩ ũrire kwanyu, okorwo nĩ niĩ muorotete. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkunũrio ũrĩa mũtungatĩri atũinagĩra, nĩ gũkunũrio, ũgakunũrio. Bwana asifiwe sana. Ndikugaga nĩ ũhoro mũritũ ũguo, no nĩ ndona nĩ ũhoro
uikarirwo thi. Bwana asifiwe sana. Na kuria kiuria ti uru githe ndwagicokia nginya na andu aya ri aingi ao matiari a Seventh Day, aingi ao matiari ako no tunyitithanitio nao ninga toria mwiri unyitithanitio ninga cia nyuniro tugatuika kiga giki kimwe gia Kristo. Taru njagite Benedict Ndegwa ni njigua he mundu ndiraga njagite Kesiara Guri na Mwende Mumo ngaigua ai na Asara wanja ngaigua umuthi kanitha ndugukitwo ndaga wini kire tata wa ciana ngaigua ai na umuthi tata wa Sunday school ndoima kuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu tuohithanitio ninga ndiye kana ni wataukuna ni kurikia ndirarikia mathaa maitu ni mathira. Mundu ta ucio ndatuire egwatanitie na mutwe owe utumaga mwiri wothe ugie na hinya na ugwatanio na nyuniro ciohanitio nanga na ukurakurage mukurire o uria umaga kwi Ngai. Mukurire uria tukuraga ni mukurire umite kwi Ngai. Ndiye kana ni mwataukwo ni mukurire umite kwi Ngai. Murutire uria turarutwo ni murutire umite kuri Ngai. Muthomithirie uria turathomithio ni muthomithirie umite kuri Ngai. Ndumite kuri mundu wina mwiri na thakame. Na ndakena ni tondu wa ciugo icio maritie ndoiga Ngai ni thengio Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo no kuri andu mangienda gwitanio nawe ni ndireciretie no wende gwitanio nani we kwanja we onawe ni nje ndireciretie no nyende gwitanio nawe onawe githi to kiiguo gigikena. Bwana asifiwe sana. Uguo ti kuu ndoimite no tondu ni tunyitithanitio nawe to uguo mwiri wohithanitio nanga na gitumi kia Ngai iganira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Icokia ihoreru thiini wa Thimo 15. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatano ya Roho Mutheru irogea na ithui na iroikara na ithui riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tuonane ruciine kuma thaa 11 nginya thaa 1. Bye bye. God bless you. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo gwothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe do monene mwathaniera kuegoka matawane magwatio adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie haku
ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.